hau nibo turi eiretu hatutaki kuorewa twenda kuika. Yani ripoti tukuhariirio ni mwandiki witu gwitwo Joel Kimani kuma Moro. Rora kamera ino ugeithi mwiroreri umwireri twari yaku ni makuwi no ndiramenya ni hari wacemania nawe ringi muthenya wa umuthi tucoke twakiuma hau ri o hau twatirihira ri tutirenda kubika ni arume maratuma nginya riu tugikinye hau to ni magiteaniirie hihi mierekera na mewira mao thiini wa mucii nituku ria horo cio no reke ngambe ngeithie eroreri aitu nituranitwo kahinda ni manjui amwe njitagwo Wanjiru wa Kiama na wira wakwa ni gutarana na njuga ati ni the best ni ihinda riheanagwo ni Ngai ugakorwo muthenya ucio no oraria tondu atarani turi aingi umuthi ni nie ndiho maikare na ithui mathikiririe twirane uhoro ucio twaigua muritu wario ni tuiretu niguo thank you muno ciumia ithatu ihetukite turaragia uhoro wa mugambo wa mundurume na kiumia giki kirathirire turaririe uhoro wa murerere wa mwana wa kahi tondu ni kuratuika mundurume ni agite mugambo thiini wa mucii umuthi ndirenda turore kana hihi mundurume wathikiriria airetu acio guo mararia ni atete mwerekera mawira ma mundurume hasa urio hikanitie thiini wa mucii ni mariku. Number 1 uhoro ucio wothe waigua wario hau ndirona ta umanite na uria tumarerete kairitu kau uguo karia nitakonete hihi nyina no okoretwe gitugi mucii handu haithe na nikio karariaga mami angikoni survive na gituthomithia ri na baba ni kunywa nyuaga ri ungi akihikania kiurari nguci ya hau niho kihumo no nani ni ndenda kwira aciari ni twariganirwo ni kwira tene airitu mataragwo ni atata na nake mataragwo ni athuri aria makiri kuu wa mama baba no kona ni maumagara na mathie kuhikania na meikaria but today muiretu aruti agwikio boarding ekirathi gya kana mwanake athiaga gwitongoria tondu na kaholiday okanika nini muno na kerwo thie Sunday koguo aciari aingi ni twehereire wira ithuiri karitu na nirio ria tumakumire maundu ta macio twaigua tondu koroni wikaraga na kairitu gaku gakera umiririe no komiririe angikorwo keraga ndukagio abui akugia coka hadi kuremwo niwe riu niko kau karauga ndirenda mundu wake akuoya uigana uguo koguo akugia ri rudi hapa koguo ni ndirona ta boy child ahinyiriirio tondu o mbere aciari aya ithu aitu aingi marari absent fathers tulio hauna ni weka ni kuga uhoro wa absent fathers muiritu ucio akiaria auga athome one wira agie ciana eikarie arori wira wa muthuri ni uriku no hau ni thekaga ngigia mwana wa kahi no na thekaga ni ri twana tu akuruta ku ithi to mundurume uri muhe hau matikorao mari real tondu riri wauga ugetwana koguo renda umagare ukahenia ga boy child gakuhe mwana ucoke ugaikie nja riu ona tondu tugitinda tukiaria cia corruption irio micini kuria turi tondu angiko ngukuhenereria niguo ngienda ndamigia ndigucoka gukwariria ndiu haria turorete but otoguo njugire tutigutura tu blame agathe absent father ni ndirenda tuoerere yes the father was absent ni hatungioerera hatige guthie hathukite na tukioagirira ri itumi nyingi cia gutuma father uyu atuike absent ni iriku wira kuria ngiona tariu ithutire na anake marikata magatiga atumia micii riu kana gaka ri ithe okaga ringi mweri umwe wa April ona gatina muhuna ona ndanonania authority yake okire nyihitie ta mugeni tondu mucio cio no aikarirwo no kigia mwene angi magithia America magitiga family mutumia no oturaga aranagi kuu angi magikuirwo twana twitu nini no magikora mutumia orenjika kamua kamathomithia it's like irakoretwo iri ya atumia versus athuri mataroneka kogo kana gakarugama no uroneka na ndikio rona riu tatu twino rume muno tukiuga nako gatira maindi gutwika single mother
karere na gathukume na kagie mbeca kwanja kamwe karekia kiugo kinene mundurume ucio agukera ability kiugo kiu ni kiritu muno. Hihi ni wario horo wa mirerere na wauga ithu aciari ni uria turamarera mwana no ko ni kuona onete uguo ni gwareretwo na tukiurania kiuria gitu kia muthenya wa umuthi ati kana hihi mundurume ni atete mawira make thiini wa mucie ni atiganiirie mucie niki kiratuma hakinya ni urona gwiciria ni wonete tundu tu ati mutumia ni aguthomithia kana me guthomithi marieri ciana ithie bururi wa America no ni ikagira nyina ithe atigwo hari ona contribution mutumia arekira ya gutuma muthuri uyu atuike nima ni araga kuoneka thiini wa mucie aringiona mutumia ndaragia kwiragwo action speaks louder than words. Ciana ici ni ku observe tondu mwana nginya nawe nduriganagirwo ni uria wonire ugitangatanga ugithina thari ni uririkanaga koguo ciana nyingi micii mingi ni cionaga ndaigatwo ni mami wanjokagia kwaririria ndekwo thome ni akurehe mbeca na muthuri ucio muciamura andu aku ni mokire thiei wire mwarimu ni hera haya kahito karona na kairetu midterm gugathio kana ni tukiuge mucamanio wa ciari ni amayuraga kuo ni atumia no athuri acio gutire kundu mari irahinyukwa muthie nake ni ndenda guthie na ciana ni mami ni atutwara mami ni oka visiting day na cabaci mami twahingona ni oranyitaga kuku gake agathinja mwana ni okire mwana ucio maundu mau matikauma subconscious na riria mugeka harambi mumutware ruraya tondu tene turamatwaraga na harambi wona akinya kuria no aturaga gwane akari wodi mami wao tondu baba ndari undu ekaga ari kuo no wira wake wari orders thina nyukwa baba karamu iranyukwa iyo iranyukwa ni wega rurukage gatwika riu mami kuoneka otigiti imwe ya mukuru we muthe reke mukuru oke graduation turi okiuria ini okiu kana hihi aciari atumia ni marathaka part ya gutuma mwana uyu atume muthuri uyu oneke hatari uria areka ri ni kuri maundu maingi maetagwo bedroom matters ringi mbeca ici muthuri ni wothukumire ni we othire wira no akineana mbeca cia cukuru aneaga mutumia mwana ucio aingatwo onerwo cokio ni nyukwa aranengerwo mbeca o iria ni muthuri to ringi mutumia uyu ringi ndararuta wira mucie no mutumia udari etikira kuhinguka ngoro auge mbeca ici wonaga ngigutwara cukuru kana waingatwo nderwo ngucokie ni baba guo akoragwo anengerete hihi no hari role tewera breathing wa meci kiugo nduraga njiraga thuri na maginyite ona umuthi ndukananeanire mbeca bedroom umira haha sitting room umunengere makionaga umere muthi na mamiguo that is very different mbeca ici muthi na mamiguo arihe mwana ucio athia akirespectaga ithe koguo uyu niwe source na kuri atumia ogi muno hindi itu tugithoma mamu anyu ni aramenya niwe ukumbacite no bahase wanengeraga muthuri we ukena yo sitting room nigetha o mundu agairwo ta ithu tugithi cukuru twathia na cash ru waigwa thogu akuria we urathi na cigana we agatara mukamutia no ni ngumbaco ya mami wanyu no mami wanyu ndangireka mumenye tani ngwire example yakwa ndamenyire uguo ndi mutumia ndahika mami akinjira mundu ni ahumbagira muthuri we wona kanyamu akine ciana ugakorwo hau no ndukonanie ni we that is when she told me the truth umuthi uyu ri atumia acio rauga ri hari igana ni igana ni umwe no njugire ni umwe kana eri tondu nao ni githomo kiria mathomithitio tondu athuri aingi ni ndi counselor na ni mokaga office atumia anengerete muthuri 50 akarihe cukuru akanyua ithitiruo runene agathi agacikenera na mirembo na athuri aria angi 50 nagoka akiuga muci ndakwenda guthumburwo na ndekwenda wana niwe munene wa nyumba iyo fiu ni agakuo ringi ta kiongozi wa nyumba riu kuu nikuo marorira athuri ni maratuika a ku relax kana kohana ta mahuruka
riria macemania na mutumia supportive, mutumia uraruta wira ringi mutumia ni mwandike ena kanyamu gake, muthuri uyu riria ona mutumia ni araruta wira ni harakinya handu muthuri ucio akahana ta relax. It is natural. Ingiona uraruta wira ta kiriari ta karagitari naturally ni hurukaga ona we mutumia wone muthuri gunginya netwire no urathie thoko ni urelaxaga. The same with men. Angiona ni uroka ukamwira ici rithiti ni ndihire bibi ona nduroka mu discuss ni uthire weka mothe akiraga agakiuga githie mbere no ndararia nona haria ciana itinamenya ati ni nyina urutire wira muno nginya hinga ithe break. Nikio tugaga when you get married you become one. Discussing nginya bibi nginya bia cia nyunyueri na gutikage mundu ku relax tondu mukugayana bills muikaire hau mwirane we uririhaga giki nawe giki na gutiri undu urahetuka ciana icio itekuona ona ikamenya itari njire ati baba no urihaga bithi mami thitima mai na irio mucucio koragwo heanitwo gitio muno ni wekega muno ni kuhutia hau tondu kiu ni kironda kinene muno thiini wa micii mingi uhoro wa kiria mundu arathukuma maita maingi ukoraga ciakwa nie wa kiama ni ikuwa wa boci na tiguo ndirakiuga gwakwa gukihana riria ndathukuma ciakwa ni citu na ciakwa ni ciakwa no ciaku ni ciaku uhoro ucio naguo gaikara atia igatumia hau matige tondu kugaga ciakwa ni ciakwa na ciaku ni citu ni hau ndiitikitie because two shall become one. Kiria giothe tuona tukagayana na athuri o ni magitigagiria twakumagarai no angiko ni uroka no kaigirira tukagayana equally tugeka maunduri ni ndirona bara na hau niho haciarite maciaro nginya kuri atumia maraka nyumba tondu ena mbeca nyingi akamea kakera muthuri ni aronire nyumba na ni yake akera muthuri na radiro ndiu aranjire ndariendaga muthako na mbia ciake koguo mwisho kaigira mbia ha na ni yake muthea tuire arihaga mama tundu gutire urumwe gutire gutwika kimwe ni ciaku ni citu na ciakwa ni ciakwa. Mwerekeri witu etagwo Regina aranjuria mbeca ciakwa urenda ciaki cia mutumia urenda ciaki mwahikanagia mamuteithanie tamaririe tariria Regina na acio angi Regina muthikiririe haha ri guti handu tweirwo tuteithie tutikana teithie. In fact tungicoka Biblia Adamu arorwo ni Ngai onirwe na ihoru let us make him a helper ke helper ariki ni nginya gukuongerera tubesa rira wahara ni nginya gutwara onani no gutware auti tondu twi kindu ki tondu no ngumbase nawe nduri no ni ukuona umuthi muthuri ni ario ni igego mama kumbasite mbau ni etereire guthi shopping ya nguo ciake akamwiraga ndari ona nduru nikio ndauga turirikanage watho wa Ngai haria kiambiririe ugire tumbe mundu hana ta ithui na ha ni ngwira boy child nigetha atio ri na gairwo tubesa ri erirwa hana Ngai ni aprovidaga ni security ni ari wendo ta Ngai kana no gwitaga mutumia mwana maundu mau akonda hingagia nake ndangihelpwo tondu Adamu erirwo let us give him a helper nigetha ateithagiririo kibia kiwendo kikubanga tondu atumia nio manager nikio thia wakora micii mwe hana kigigi tondu mutumia ni airire muthuri ona akaugire ni guikare no gwe kungi ukora mutumia ugire ke ndimutige na thutha ni ndwarithie mucii na nikio ona nginya athuri amwe mari relaxire makirigwo ni wene ungicera ku akwiraga wi mwega ukwendaga andu mutiri andu ni ariganirwo nake ni tondu relaxire agitororia ona ni ukumwona handu mutumia athie thoko kana athikire athie kwendia handu we karuhia temerere banga athie duka-ini gutha draft ucio ndahana Ngai na boy child mokire mahane Ngai nigetha marathimwo macoke position yao ya gwathana itiguo wakiama tariria mwanake wi hari urakurai kairetu ke hau ni gakinyire kuhikana ni acio marauga matirahikai waririe muthuri wi hau wi hakuhi kuumiria hakuhi kuma atige gwake na waririe mutumia uraigwa riu haria hakinyite
mundu ni andigeire maundu makwa mothe mahe kiugo giaku kia mwisho to mathaa maitu ni mathira. By the way, athuri ni maroha nguo muno na ndiri ndona uguo menyeire through my office mundu agokira hau akanja nini ndaumeria mutumia ucio ndingeikara nake ringi akora na nguo mutumia the same ninge mera atiriri handu utarahurwo kana ugatemwo tondu ithuĩ counselors ni twiraga mundu akorwo ni urahurwo violence kiuraruga uma ona athuri no marahurwo na atumia macokete kuhuraga athuri amurumite kara augage butari we urahurwo na no urumite muthuri koguo matige bara musire kimwe mwirane mucokie ruwi mukaro muthuri aririkane niwe kiongo niwe muthinjiri Ngai tariu ingiuria ndi marorete haha ri ni muthuri uriku wiriga kuhoithia gwake na ni muthinjiri Ngai na ni ihoya riaku rigucagio ni Ngai tari karigi muthuri we uhoithagie ona ko wi muriu tondu na watumia mahonokire magitwira athuri cira angiuga hoithie ragwo makuona no makinye ciri tiga reke anogone Ngai ni unconditional love niguo na ni akwenda athuri acio nawe umwende nawe mutumia tiga kuoha indo tondu kuoha indo ni undu wa muthuri uyu moru ringi ona urauga ni kumbana we nawe umagare waikaikara uigwe ihoru utuike side chick ya mundu no icio ndiciitaga side hen utuike side hen ya mundu difference riki mundurume no tore otigire ko kabonge ikarire na ngomere ya uwi watigana na muraika utoyu we nawe muthuri ikara na ngomere ya uwi gukira na kuu woheirio na kuunja tondu kuraruo wakiama ni ngatho muno ni undu wa gwikinyia guku na ni ngugwita ringi tuke twaranirie ugatu hari ukoragwo nigetha tuhinge. Ni ngoragwo Ruprani House aria hakuhi opposite Jivanji Gardens, Ruprani House second floor room 213 inyitanite na Family Bank headquarters. Kugu nikuo tucamanagia na andu tukayo ni ngoro iria ciunekangite. Ni ngatho mwirorerio nawe wathie na mbere gutwarana na ithuĩ rĩrĩ kiuma ikereka rĩa muthia rĩrĩa turakirora o maundu megi mainie na mĩciĩ itu na nĩ wakĩigua wĩyũmĩrĩrie kaba ngomeria ũhĩ icio nĩ ciugo cia Wanjirũ wa Kĩama. Gĩa na ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo kũrathime arĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩria mohoro na tabarĩra ino, ona inyuĩ mũrathimirwo o hau na rũciũ mũgathiĩ kanitha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikuo wa Mboci, mwerekeri witũ na njĩra ya moko nake etagwo Liz Wangari, na rĩu tukiuma haha tũthiĩ nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũcemanie na DJ Quiver makĩrĩ na Nono na Disia nĩgetha nao matũtware mwena wa wĩrekererie. Gĩa na ũtukũ mwega na ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo amu tũrĩ na maingĩ tũkũharĩrĩirie.